Saa yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda horirwo nginya ngithuguma ku kanitha-ini. Wana onywa mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Managi na Jajama cia kiumia. Ukireherwo ni Ekeza Sacco. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na Jajama cia kiumia. Na kiumia gĩkĩ mũtongoria wa CORD no gũkĩrĩrwo arokĩrĩrwo. Na nĩ ũndũ wa kuga atĩ gĩturwa kĩa president kĩagĩrĩire gũthiũrũrũkanagwo nĩ kabila ciothe. Na kwa nini sasa izunguke kwa makabila? Sitafute hata familia nyingine. Hata naweza kusema alphabetical order. Atĩ mũndũ ũrĩa rĩtwa rĩake rĩambĩrĩirie na ndemwa A ambĩrĩrie, no ũrĩa rĩtwa rĩake rĩambĩrĩirie na Z arigie. Hiyo tukifanya alphabetical utasikia amesema mimi Abednego Raila Odinga atakiwa kwanza. Mũkwendekithia atĩa mbere ya mĩario ya IEBC ĩkinyanĩirio? Kabla tuendelee na hii mazungumzo, Raila achukue Biblia, achukue chochote ambacho anaabudu, sababu sijamuona kwa kanisa. Hapa ya kwamba ile IEBC tutachagua ikiwa ya huru, atakubali matokeo ya uchaguzi. Mwauga ona ũũ angĩthurwo arũgamĩrĩre IEBC no mũhaka mũkahota Raila. Atalete ndugu yake, kazi ni ya nyanya yake, whoever, tuko tayari kuikinya thainya akagwa keshereke kamuhudu katuko. Nĩ ũnyitagwo maita maingĩ we. Odaiga matige gũthumbũra thirikari itũ ngero ndaria ũũ twagĩthira tũgĩkio thĩinĩ nĩ mwaka nĩ twagĩthira no gũtirĩ njĩra njega no ni ndikumũhitha tũimire njĩra ĩyo ngĩrakara ũkauma njĩra ũkarakara handũ hokene ndokeraga kona mũthama ngaiga bwana sifiwe anakĩnda magĩtĩkia gũtirĩ thirikari. Tũtarĩrie ũrĩa njera kwahanaga. Nĩtũngĩra kũu kwaja ambĩte kũrega nginya kũrĩa ngĩmwĩra mũthama ndũrĩ no tũkĩnina thikũ ithatũ arĩa yakinya iria njĩthĩ igapona asifiwe. Na tondũ tũiguaga gũtiarĩ ona ikonia rĩ mwakomaga atĩa? Nĩaregete nginya gũkoma no ndiarũgamirie ũguo ũtukũ wa mbere ngĩmwĩra mũthama ndũkome gũkoma niĩ ngĩkomera twĩna Waititu. Wokĩra ũgĩkora nĩ akomire kana arĩ o ritho? Ndokĩra thutha wa mathaa merĩ ngĩkora nĩ atigire kũrũgama ikara thĩ mũthama ndũkome no gũkinya rũciinĩ akomete na akang'orota. Nakuo Kĩrĩnyaga kũrĩ na ikundi igĩrĩ cia atumia, kĩmwe gĩkĩnyita mbaru gavana wao na kĩngĩ gĩkiuga nĩ amarumĩte. Na no ithuone tũbane ikari nĩ tũrũiga nĩ ma mũndũ ũtarona maendeleo mandathi na ngena ngoma. Na waya marauga nĩ arume. Atumia mwekuo na mũthenya wa mũthĩ nĩ atuĩkĩte wa kwagĩra atumia gĩtĩo o arĩa mamũciarĩte o arĩa mamũthambagĩria nguo gwake akauga atumia marathiĩ makĩthugumaga. Haya ĩmwe na ũhoro ndĩmũria atumia kwa mũtumia thugumaga akĩonagwo nĩ andũ nĩ arĩkũ mathiĩ makĩthuguma makĩonagwo nĩ andũ no ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno. Rĩu mũkwenda atĩa? Na kono wende gĩtĩo oke atũberere tondũ nĩ ithuĩ twakire atĩa na mũtumia ũcio araruma ndarenda gĩtĩ gĩake na tondũ arenda gĩtĩ kĩa women rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma arume mũtumia ũcio nĩ tũrarigwo aramũruma nĩkĩ. Wĩta tũtarĩrie wega atĩ nĩkĩ kũrathiĩ? Akasema tunapita juu ya ndege tukikojoa. Mwenye kukojoa ovyo ovyo ni nani? Mwanaume. Sisi kwani ni watoto wa mama? Tunaweza kuwa suruali mbele ya watu wote? Ametudharau sana. Ngwĩhoka nĩ ekũmũigua. Kama atatuomba msamaha kwa mama tutaandamana mpaka kwake tukamuonyeshe uchi anataka kuona. Nĩ gwathũka. Tahũra mbica atumia 40 makumĩrĩire gwaku mendethi. Kwa mama tutaandamana mpaka kwake tukamuonyeshe uchi anataka kuona. Nĩ Managi na Jajama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ Managi ma kiumia. Wareherwo nĩ Ekeza Sacco. Wenda kwĩgĩra mũgũnda, nyũmba ya gũikara, school fees ya mwana, emergency loan kana ngari. Wĩyandĩkithie na Ekeza Sacco na 2,000 we mwene, 3,000 mũrĩ joint na 3,000 mũrĩ chama kana grupu kana kambuni.